Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio nĩ kambuni ya kũũngania mawoni ma mũingĩ ya Tifa gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 13 na tarĩki 22 mweri mũhĩtũku, mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa Akenya mangĩenda mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kanyita mbaru mũtongoria ũngĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro gũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana kĩa Akenya mangĩenda arũgame na ang'ethanĩre na Ruto gĩthurano-inĩ. Ũthuthuria ũyũ ona kũrĩ ũguo wonanĩtie atĩ gĩthurano kĩnene kĩngĩtabanio ũmũthĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto angĩiyũkia ũhotani na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana gĩa kura ciothe, arũmĩrĩirwo nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa ũrĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa Akenya. Rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka wa gatatũ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩkĩ arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana kĩa Akenya. Wa kwĩyumĩria maumĩrĩra-inĩ maya nĩ atĩ kĩama kĩa ODM ona thengia wa gũkorwo kĩanĩrĩire kũnyita mbaru kĩoneki kĩa William Ruto gũgathurwo rĩngĩ mwaka ũkĩte, gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana kĩa arũmĩrĩria kĩo maugĩte mangĩnyita mbaru seneta Edwin Sifuna gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ, makĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa arũmĩrĩria kĩo arĩa maugĩte mangĩnyita mbaru President William Ruto. Rĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana maugĩte mangĩnyita mbaru gũgathurwo rĩngĩ gwa President William Ruto. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana ao maugĩte mangĩnyita mbaru Kalonzo Musyoka gũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene mũno harĩ ciama ciothe cia kĩũteti bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA na gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana na DCP ĩrĩ ya gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana. Ciĩgiĩ njĩtũkano ĩrĩa yumĩrĩtie thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩa ya Linda Mwananchi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Edwin Sifuna na Linda Ground ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Siaya Oburu Oginga, gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri ODM maugĩte maranyita mbaru mwohwo wa Linda Mwananchi. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana maugĩte marĩ thutha wa mwohwo wa Linda Ground, nao gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana makauga matirĩ na mawoni. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.